Kamiti ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũhithũria makĩria ma arwaru 300 nĩ mahingĩrĩtwo thibitarĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kũremwo nĩ kũrĩha ngarama cia ũrigitani mathibitarĩ-inĩ macio, gũkũ mĩĩrĩ makĩria ya 300 ĩkĩhingĩrwo mocarĩ-inĩ ngũrani. Nginya na mũndũ mũgima na mũrĩu angĩhĩtũkĩra haha atũgũge hanini agwe no gũthira. Aikari a Kagoto Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru gũkaya nĩ barabara gũthũka na ndĩrĩ yathondekwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Gĩkundi kĩa Nyanake kĩrĩa gĩatũire kĩagagagia mũingĩ wa Gĩthũrai kĩa 45 kũgarũrĩra mĩtugo na gũteithĩrĩria borithi harĩ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ.